Gutire na gitumi o giothe gya kuhahura a Kenya kuna thirikari iri maitho gutigirira murimu uyu ndunaingira guku bururi-ini. Ni riboti iri irutitwo ni minista wa ugima wa mwiri guku bururi-ini Kariuki riria egwikinyitie kiharo-ini kia ndege kia Jomo Kenyatta rucini rwa umuthi guthurima mitambo iria gathikitwo ya guthuthuria ugima wa mwiri wa ageni aria maraingira guku bururi-ini. Njĩra ya Kenya matikae kuhahuka, matikamake, matikae panic tondu in the event twi tayari no muno makiria ndimhakikishe ati murimu ucio kana virus icio itirikinyite Kenya. Kungina kuone ati mutumia umwe wa ukuru wa miaka 70 ni akinyitio igoti-ini agikuirwo gukorwo oragire muiritu wa ukuru wa miaka 30 wa gicagi gia Kanorero mwena wa Gilgil. Meri Nyaguthie akinyirwo igoti-ini ria Naikuru thutha wa uthuthuria kuonania ati ndari na thina o wothe wa meciria kuria mucirithania Janet Mulwa athanire cira uyu kagwetwo ringi tariki 18 mweri uyu. Na turio macio megi igoti-ini ni ati igoti ikarugo ku bururi-ini ni riugite ritire na mahinya ma guthikiriria macira megi ndugamano cia kihiko. O ni thutha wa muthuri na mutumia umwe aria ni raia a bururi wa Ngeretha kuri igoti riri matuithanie githagathago-ini kiria kimagumeire thutha wa gutigana. Na muthia mutongoria wa ngwataniro ya NASA Raila Odinga ni agiire na giikaro na kiama kia uhuri biashara guku Nairobi kuria maririirie maundu matiganite mamwe mamo ari kura ya mawoni iria koretwo ikiendekithio. We are sure that as he said in his own words that his generation will be the last and he wants the next generation to get a new better country. Ica ikuhi ni gukoretwo na utiganu kuma miena yothe yake uteti amwe makinyita mbaru na waria angi makiregana na riendekithia riri. Handu-ini ha Kameme TV njitagwo Ngina wa Wadurwa.